na thengio muno mwiroreri ni tondu no rathie na mbere na gukiaraniria na ithuĩ o ta mutugo ngwiraga kiri ngoro gitiri kia hotana reke tukiaranirie kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene ni wega tukorwo tukimenya riciri rĩaku ni rĩrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ ta maya tano no igwo ria kamĩtĩ ithurano mĩhaka IBC yaria ũhoro wĩgiĩ iturwa itiganĩte weru ũrendaga gukorwo kirugama giturwa kia president uronio uria kihitahitano kia bũrũri wa Kenya kiri na goro oko ni giturwa kia ubunge na kiria kia MCA oko ni kia governor ti uthi winyitanĩrie ro hau uge ati ni ukuingira no nginya wethe mbeca ni tondu riu ri bunda na barathi ni igugitwarana to nginya ukibange na tukoria atiri niki kiratuma ati ni turario horo wigie githurano ya uko bũrũri-inĩ kuhuthira ciringi ta bilioni 40 guthie na iguru ni cia kimbeca ici ciothe na no karatathi njuge ni uyu kana ni uyu katutagika kaundu kahuthu tugukorwo twina Solomon Kuria tuma Jeremiah Kioni mweci wa Kuria ndaragwa ndekuhota gukorwo agiuka tugo tugitwarana na Jabeno ruriri na ni akoretwo nake muharino wa mbere agitetera thirikari iria nayo munini wa president muthenya wa ira arokireire na njira nene ndirakimenya Solomon amĩtetagira niki na noyo ina bara yo yenyene yo thirikari yenyewe ni irarwa tugo tugikiarania maundu meri matatu no mbere nene kunyiti ugeni. Asante sana na thank you ni undu wa guka ni ndakena ni kunjita haha haha ungejita nditiraga nigetha njuke twaranirie na andu a ruriri. Thank you njuge ndi mukenu kumari na tukirigaine ndikiri sawa na tiwira ndirakiruta na manya amaya niguo andu marutanagira uira kuria macinani no kanitha ona macinani ona guko nyaire umaregera ririgana kuria andu makoma mari honest muno kuria macinani andu makoma very honest with each other guku Nairobi ni kuhana atia no menya guku ni wero wa mbea hiu ni uhiuke uthiete nginya mathaa macio gutire no mundu akima nyumba ni akihoyaga na sande wa ithii kanitha niguo njuge ndikiri sawa na bũrũri no ũregari ũra wega no tũregitĩra covid na tũtirĩ tũratiga gũ celebrate timu itũ ya ateng'eri ĩrĩa ĩrakĩrĩ kũrĩa Tokyo na mũno njamba ya bũrũri ĩgwĩtwo Eliud Kipchoge mũndũ ũrĩa wagiririe andũ aingĩ mũno makome mũthenya wa Saturday andũ marĩ oni nginya ndaroraga Facebook na Twitter ũtukũ ũcio thaa 7 cia ũtukũ ngona andũ aingĩ mũno mareoni na niho ndironire mundu ucio kunyitithania a Kenya ni amanyitanagia muno maita maingi hindi ria ateng'era na hota na niyo nanga kiuga street ici imwe ciguku Nairobi cietagwo maritwa mangi matuhinyiriirie miaka ari kuo ri kaita ngigarurwo cietwo andu tacio na andu tacio ona kana monument yabatio haha Nairobi town thiini twaingira uguo ciana ciothe nginya iria iguciarwo cigoka imenya ni kwari njamba yetagwo Eliud Kipchoge mundu wa teng'eraga thi yothe ikarugama kumwirorera na andu tacio ne njugaga kaingi andu tacio nginya biru bũrũri ũmateirwo ko makiria acha andu ta Eliud Kipchoge mundu ucio irwo ikara mundu munene ni mundu teithĩtie bũrũri na njĩra nene mũno makiria ta njĩra bũrũri wothe thi yothe iroreirio guo rwĩmbo rwa Kenya rukahũrwo maita meri back to back national anthem ikahũrwo back to back iyo ni marketing ihana ate ya bũrũri ona kwĩ mũndũ ngahota kũmũrĩha na macoka gũkũ ri tũtikĩrekana ithuĩ tũkamacokagĩria guoko na njĩra ta icio tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũngĩhota kũmekĩra ri tukamateithia ni tukamateithia yes egio muno makiria na nituthiĩte oro wega na nitukwende turakinyĩte andu tukaigua twina mahinda tuigua thahabu ni ciagire guka muno no kumbe ni gweterera maretereire nigetha makorwo makiruta magurungonia no tuge othe ni mararutira wira mwega muno makiria wega na gutiri muthaki ono mwe wa bũrũri wothe thiini wa thi urathiĩte Tokyo nigetha akahotwo koguo riria Kenya yakua silver twairwo ukena yakua bronze tugakena na tuona gold tugacokia ngatho tondu athaki othe marari kuu makiri macio mothe marari kuu kuhotana gutiri mundu rathiĩte Tokyo nigetha akahotwo na ngwiciria final ni turakĩrĩkire twĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa Africa na turarikia twĩ namba 19 thi yothe that's a big trial yes twikunene kuona kiro gitu kia bũrũri wa Kenya tu iguru muno twi handu iguru thĩinĩ wa thi yothe thĩinĩ wa thi yothe twi sawa thank you yes no wega muno makiria maundu maria makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma kwĩrĩgana nĩ maundu maingĩ muno makiria yes nĩ tũrĩ na mwonjoria haha ũratũmire munini wa president arũgamĩrĩre icera rĩake oro ũguo kĩriga kĩrĩa nginya mũthenya ũmũthĩ gũtarĩ kũramenyeka nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ na rĩu mwonjoria ũcio mũthenya wa ira yakorirwo akĩhũndũrwo na kũrĩa na mũciĩ kũrĩa Taki
na aragitwo Haroni Ayadin kana Yadin no uri gukimwita na muthenya wa ira nereterirwo ni agukorwo agikinyo igoti ni akurio gikiongono muthenya wa Jumamothi na agikirara ku Sunday agikirara agikihungwo mahuri uguo ira handu ha gutwarwo igoti-ini arakiguthukio kiaro kia ndege na agicokio kwao andu marakiuria niki maundu ma marekwo na nduma nyambe njuge atiriri thiini wa thi gutire mundu ukoragwo ari mugi gukira thirikari na ti ugi wa mabuku kana wa guthoma ndauga kindu gitagwo intelligence kana intel. Thirikari ni njoge gutukira ithuo tondu thirikari ni na machinery cia gutwiria na kumenya na ngwiraga ingienda kumenya thaa ici thimu yaku ina mbia cigana na niki kiho na mwaritie na uthiko cigana no ikumenya iyo niyo intelligence ira ndiraria horo wayo ugi ucio thirikari enaguo na riu thirikari yakwira mundu ahana atarie anekwirwo kunaku bana wahiwa gukararia na nginya ro thirikari -ini iyo ni uhoro wa kiha muno na kwanja ngona ati deputy president akihoya agicunga muhera ati on behalf ya thirikari reke kwanja nyambe njuge atiriri deputy president kana munini wa bururi wa Kenya ndari rutha rwa kuhoya muhera kwi mundu o wothe ithenya-ini ni thirikari ya Kenya akiri deputy president gutire mundu angicunga muhera tuiguithanie on behalf ya thirikari ya Kenya gutire kwanja gikorwo agicunga muhera ati on behalf ya thirikari ya Kenya na tiwo mitongoragia thirikari itongoragio ni Uhuru wa Kenyatta ni urona tari njira kwa gitio katari kwa gitio na njira nene muno ni tariri njuge riu ni tagi family we gwaku family ri wone he mundu uramugia uramutanga mucie wanywe mundu uramutanga na we niwe muthuri mwene mucie we utinie urato wothe kana uiguithanio wothe winaguo na mundu ucio no mwire athie nake mutumia waku agerega thutha athie acunge mundu uria muhera ni uranyitwo ndirakwira that is iyo niyo mbica iria arageria gucora ati thirikari ya Uhuru wa Kenyatta niona mundu ndagirire gukorwo ari Kenya ndagirire gukorwo akihura biacara Kenya kwana tuika na thitango Frankfurt Germany 2001 ni undu wa gwikwirwo gukuruhanio na itoi terrorists thirikari ikamudeport kana ikamucokia kwao nake deputy president akandika nenda-ini cia ukinyaniria akahoya muhera can you see na ni ndireciria ndiwe niki andu amarake ndiwe ni biacara riko marakihuraga tondu ukona mundu akinyete tiginya level iyo ri ni matunda mariko Oscar Sudi ni augire fruit farmer hena mugoda fruit farmer utari handu aronania mugunda ndari handu aronania hari matunda ndari kindu angenyita uguo na nie so ni wa mbere no nginya Kenya mabe manyire ati deputy president wa Kenya ndari mundu angihoya muhera on behalf ya thirikari ya Kenya especially hindi iria ti communication yumite kuri executive kana yumite kuri president no atumwo na ni atumagwo tene tigorire njira ni atumagwo thaa ici gutiri mundu ramutumite ni gwituma aretumite ka thirikari irehura Solomon thirikari ndirehura mundu nginya ungirarorire muthenya ungirokite kwariria kumwariria nywandikia mohoro ri kwari Thursday last week wiki irathirire ni wonire ne podium-ini yake ri ni eheretie the emblem ni kanya mkaria kawa na mirothi eri uguo kana ni tuwe ni kitakirauni ya thirikari haha kanya ka podium gakarageri ithi ndacomorete na hindi yo ngikari horageri ageragia kuga atia na tarenda kuga atia mundu ucio akauga we na ikirio nja wa thirikari iti gwiguire auga na ikirio nja wa thirikari ungiririkana interview rega na radio ingi ya Kenya guku Kenya augire we ri ni ndaikirio nja wa thirikari na mawira makwa makeo ne matiani riu aroka akwa apologize thirikari ni riku on behalf ya thirikari iriku ndo mundu cio gutukanirwo no igwa gutukanirwo we ugaga na ikirio nja neja wa thirikari na we ona kauga atiriri ona tamu ya mbere riria ni ndari kuo ri ni deputy president ri wira warutekaga nie kuma ndehera ri wira nduruteka no riu ni aracoka guka ningi atagikorwo ni mundu uyu gwitwo Haruni Ayidini arahenia akamuhenia ta thirikari ya Kenya ni atuma apology atagikorwo ni we arahenia for his own reasons
ndari handu na ruthara kwaria on behalf no akorwo kionanita kana agiteta ndeto ino koretwo gitwarithio na mbere na njira yoteti na noguo arakorirwo akiuga muthenya wa ira akicunga muhera na arakorwo akiuga mundu uyu ni mwonjoria ni akoretwo guku bururi-ini na aranyarirwo ni tondu ni akuruhanitio nake na thutha ni erega kuria atiriri angikorwo kaini tairwo kondi na arata ni tondu ndagia na murata okondoga ni guthie kuri Uganda ni ri ndi na thina aria ange matuka ni meguthie gutire mundu moragia kiuria ona reke twambe tucoke thutha hanini tuge atiriri atwirire ari Uganda gwika atia atioire mundu uyu Haroni uyu Aidin akimwethera ciringi bilioni 15 bengi-ini imwe ya guku bururi-ini akimutwara Uganda akanjiriria vaccine kuo kiganda gia vaccine Uganda bilioni 10 icio na atana mutwara Uganda ri neugire ni ambite kumutwara Zanzibar bado akahingura kiganda nona tukiuga ni ma ona tukiuga ndarahenania ni tuge araria ma Deputy President wa Kenya wa bururi wa Kenya akoya muigithia kuma na nja akamwethera bilioni 15 kuma Kenya akamutwara Uganda akaigithie kuo anake a Uganda mandikwo wira acoka Kenya akera anake matindike hurubaro na migogoteni Uganda agatwara bilioni 15 ciandike anake 15,000 Kenya agetha hurubaro igana rimwe ageta anake akahurwo mbica nao akauga matindike migogoteni can you imagine mundu ararugama giti bururi wa Kenya ya president arauga ararugama bururi wa Kenya no ona mieke ya uigithia aroya aigithia akuma nanja akamethera mbeca Kenya akamatwara Uganda na Zanzibar no cio niwe murauga ati niwe murenda guthura atuike president wanyu we must be very careful uigithia wa ciringi bilioni togo Kenya gutikire na riera riega ringi ria wonjoria we riera ria wonjoria na we niwe deputy president we no wairwo thondeka riera riu tondu hi kwahoteka no korwo njira imwe marenda kugera cia uigithia na kiri njira imwe cia Google na Kenya itingitikirwo na itingitikiriyo no athi Uganda niwe Uganda gutire maundu maingi acha no anyita koguo ona korwo tukiuge nema uguo aratwira nema ati aratwarite mundu Uganda akaigithie bilioni 15 deputy president wa Kenya agirwo gukorwo akirehe investors Kenya kana akamona akamatwara nja agirwo kumarehe guku tondu guku niku ararugama no anyita koguo no nginya andu marore mundu uyu mamurore na ritho ria ni aroneka ta mieri yake na ni Uganda na Zanzibar aratwara Uganda Kenya akarehe akera andu matindike hurubaro na migogoteni no ndu ironeka ni njira njega ya gukuria economy ya haria thi nigetha andu mokire hamwe andu mokire na Kenya andu mokire na hurubaro Uganda andu mokire na mawira kiganda kiu kia bilioni 15 ri kiandikire andu anake a Uganda 15,000 15,000 kiganda kiu Zanzibar ndo thio atwarite kiganda giaki koguo na kiundu kiandikire andu igana no anyita so ukiuga ati urera andu matindike hurubaro nigetha mambate na kuo kuria kungi ukatwara mawira ri urenda kuuga ati urenda anake Kenya mature mena thina mature maritwo ni nda nigetha uture metagira handouts na kuo kuria kungi ugatwara gatwara mawira number 2 ni ndathikiririe PS Karanja Kevision wa interior ngeigua auga ona nginya maratathi mamwe mundu agirwo gukorwo agicaina ndekete atia ndacainite iyo ni explanation imwe ndakwira uhoro ucio ukorwo ni wa mari then no tuge mundu ndari na uma tondu guku araigithia kuria atwara mbeca guku agatiga tunyamu tungi tutare na njira no tucoke turore na njira ingi hekoro no igwa ni PS urauga uhoro ucio na PS uyu ri magirwo kuhita kana magirwo guteta hindi ya maundu mahitanie tondu nikuga taru kuri andu maroragia atiriri Solomon agikorwo mundu uyu akoretwo go bururi-ini eturero ni ingirite maita ta matandatu thiini wa mwaka uyu agithiaga ri areroragirwo niki na ringi mundu uyu ni ahutanitie notoi mundu uyu ndaroka na njira ria yagireire maratathi make matirahurwo muhuri guka na kuma koguo nikuga atiriri niki kiratuma nginya makorwo makioya maundu mogitiri wa bururi na njira ya itheru ti njira ya itheru tondu no nginya muke muiguithie a Kenya
Wambere mundu akiingira ri aikorwo aingira na ndahuriro stamp yake ti mu Kenya na aingira haha JKIA aingira uguo na ndina stamp ti citizen wa Kenya aingira acoka mundu rathi gucemania nake ni deputy president mundu wa gikiro kia iguru uguo riu no nginya mwambe mwike uchunguzi wake wa kuigana mune okay ni deputy president marera na atia ni mathie Zanzibar ni mathie Uganda ria mbere ni magake kuhingura kiganda ngaki ni macoka ningi riu ningi marenda guthie ringi riu ri twina enough evidence yati mathire na deputy president Zanzibar magicoka magithie nake Uganda na ni mwikuirwo wa utoi riu ni kinya handu thirikari ukikona riu yoya ikinya uri muguo ina evidence ya kuigana hatari kurugirira no menye terrorist nao ni andu mehithaa muno ungeririkana hindi ria Westgate yaringirwo ri gwatuikire amwe a aria mateithirie itoi icio ri maikarite Westgate kana maikarite area yo makiria ma miaka 10 10 years koguo ni mehithaga na angikorwo mundu uyu agikuruhanite na mundu ta deputy president ri ito thimu imwe agiko thimu imwe rahurwo ikaruta billion 15 ri thimu imwe tu thimu imwe rahurwo billion 15 ikauma ito ihurwo bado passport ire yo stamp kana mundu ucio arege kurorwo kiaro-ini kia ndege ero ingira wachana na huyo wacha ingie nwanyita koguo thirikari ingoka kumenya ri niranyita tondu no mundu we thirikari-ini ureka atia ureka uguo ambe onyita ti mundu munini koguo ndona ta koguo ti bara ya kiuteti ona ta president ta deputy president akoretwo akihurwo ni tondu ni akoretwo akiuga arahurwo nginya aruna ake makoretwo makiuga arahurwo ni tondu woteti ni tondu kiamba ni mura jubi ni rahotirwo acha uteti uri uraingirio hau uraingirio ni deputy president na andu ake tondu wa riri thirikari ya iragweta maundu maritu megie mundu uyu maundu maritu uririkane mundu uria ngwirika kuhetithia mundu haha kiharo kia Uhuru Park atoire Canada na ndaga ndigo ciene gacoka guku ringi tondu nake kugeria kwapisha mundu ungi kwina president ri yo ni treason wanyita akidipotwo na agithie you getting so ono uyu ri mundu uyu turerwo ena ciuria ageire gukorwo agicokia ri akitwetikie thirika tondu ithu tutiui ndiwe haria tuikarite ri ni ndauma haha haria nguthi ngionaga haria ndiragera na nginya haria ngukinya na njikare thi njoke njukire thie kuria nguthie menyone okire ndirathi no thirikari ye haria ikarite uguo nirona kona ciothe cia Kenya nirona iharo ciothe cia Kenya no uraingira na no urauma niramenya he gitoi kirabanga gwikona nona na hana ikarugamia ona ni maita maingi muno marugamagia maundu maingi na tutigiragwo no haha tondu uhoro mundu ni arakuruhanio na deputy president ni marathi uguo makanyitana uhoro no nginya ugerekire atia na murugauri ati Solomon eki kiratumira ringi mage gukorwo makimukinya igoti-ri muthenya wa ira tori aragietereirwo hamera sinona ni arakihaririirie ni arakimwetheria mwena ucio na aria makinyitaga mbaru deputy president marakinyitie na kuria nigetha igoti-ini nigetha makorwo agitwarwo akorwo agiteterwo na nigetha akorwo makimenya ni mahitia mariku maya arakiigirirwo mararigire gweterera niki maramutwara mbere ya kumutwara igoti egocirithio na watho wa bururi uriku ni kuri kindu gitagwo na githungu extradition ugekaihitia wi bururi wene kana wi bururi wa ugeni thirikari icio no ciaranirie cieri na ciarane tunengere mundu witu ona ko weheirie kwanyu tumucirithiririe ku koguo gitoi kiraneanirwo kuri bururi wa Turkey mekira mekwenda nake mathie maikare thi nake mamurie wikite mamwire wikite ABCD maigwa ne mekumuoha maigwa matikumuoha ni sawa no Kenya ndegweka atia ndarendekana iyo wetagwo extradition ugithiweherie bururi wene to nginya ucirithirio ku ona ndio ingi muno moka gucirithio Kenya mehetie mehia na nja mukamwitia mugoka guku agathitangirwo guku evidence ikonanio na kohu it happens yes thank you muno makira tuguthie maundu maingi ni mwaka omwe ndio woni waku ni uriku ni Solomon turania nake na arakiuga riu gikiro giki kia deputy president gukorwo agicunga muhera handu-ini ha thirikari
aroiga ati riu ni gukira mihaka ndiamenya kiria kira okay ni akiana mawoni make arakiuga muthuri wa mucii no ekiongo kia mucii hatiri undu tangaja na muthenya wa ira oho munini wa president yakorirwo akigia na mucemanio uria marakorirwo makiaraniria na atongoria matigarite kuria Nyanza na arakorwo akihana kioneki giake kia uria gukorwo agikira andu a Nyanza no he kaundu arakorirwo akiuga na niko ngwendaga tukorwo tugikimurika arakorirwo agikiuga ati we gutire aroiga atiriri tamu yake ria mutongoria wa bururi aroiga miaka ina ni gute ni kura yurite yothe aramitarata time lost aroiga miaka wena kuma hindire handshake yokire kwa hinda ria miaka wena aroiga gutiri wiro koretwo ukirutwo na arauga ni guteanga kwa mahinda mari na kioneki kia big 4 kioneki giki ni kiariganiire atiri andu aria mokire thirikari-ini mokire na kioneki kia ati ni twagirirwo gucenjia gatiba kwa hoteka deputy president arauga uguo ati miaka eno ina ni gute tondu we ndanona kamweke ga kuiya kana ga gubora thirikari. That's a fact. No nginya twaranirio tondu ngirora tamu ya mbere ri corruption cases iria agwetagwo ri kana macira maungumania maria akuruhanagio namo ri tamu ya mbere mari maingi muno mari maingi kwa njia Kimwarer na Aror KPC icio ciothe thirikari ya Uhuru wa Kenyatta guthinga marima igathinga na agacoka kahana teherete metha iguru tondu riu mundu ucio ikorwo akihenania uguo neki akiuga ati gutiri undu wikitwo tamu ya keri twarie ma kihumo bara ino ya kuma haha keno guthie marua ri yambirio tamu ya mbere kana yambirio tamu ino riu bara ino ni kurekera rika kuma haha keno guthie marua kilomita 84 dual carriage bara ya mau kilomita 540 irambirio tamu ino bara ino ya expressway yambirio ri tamu ino farafara ya kuma haha Rironi guthie ginya Mau Summit kilomita 263 irambio tamu ino icio no gutara data projects iria nene na ingi nyingi taingithio na kuria macinani ndore farata kuma kundu gwetagwo girigiri guthie riu gwitu kundu gwetagwo macinari kirithiri irambirio tamu ino na ingi nyingi andu no makwire koguo ri ithu ndurona kwena ni rahenania atirenda guthondeka atiriri ati kindu kiria thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ikoretwo igika kuma tamu ya mbere ri ginya thaa ici ri kuma tamu ya keri 2017 ginya thaa ici ati no BBI iti maheni na niki gituma mundu akorwo akihenia muingi na muingi wa Kenya niyo uturaga guku Kenya niyo andu ni marona na maitho mao makamenya bara ino ya birio rina ikari na you getting project nyingi cia thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nyingi muno ciambitie tamu ino ya keri nyingi muno na nyingi gukorwo ikirika o tamu ino ya keri na especially kuri andu aitu mari tondu ni marona na maitho mao bara ino ya kuma haha Gitaru guthii nginya Rwaka iyo bypass kilomita 17 reni 8 tondu irako 4 na service reni 8 lanes irambirie tamu ino ne kuri kirarika so ru icio ranjiro horo cia tamu ya mbere ri actually ri gwire horo wa mari tamu ya mbere kiria deputy president ekire muno ri ni kuruguria miradi itariho kwanjiriria miradi itariho itare budget ini ya thirikari citagwo ghost projects no ngithiururuka ni ukuona kiria mahiga maria ekirire maingi muno akiuga this project was launched by his excellency the deputy president ihiga no riri hau atecoka akihorerio mita no project atiri akihorerio mita no agicoka akihorerio mita atengeraga guthie kuhingura miradi iyo ghost projects atengeraga guthie kuhingura itari mikire budget-ini itari mikire kire-ini nikio raigua akiaria horo wa atetamu ya mbere aruguririe miradi mingi itari budget-ini agikinya handu akirwo acha wathira Nyandarua ukiuganga haha ugithie kuna ukiuga ni turakabara ugithie kuna ukiuga ni turakabara na hindi iyo ri nduikarete thina minister nduikarete thi ukarora budget ukarora niki ni aruguririe miradi mingi muno ghost itariho ni gwiciria ni arario horo wayo no ya Uhuru wa Kenyatta yothe iria ambiriirie either ni miriku kana ni rathie na mbere hena tabarire ngera korirwo agikiuga nita kwaga gwikirira maundu maria mabatie gwikirirwo muno makiria
nĩ tondũ kũringana na thaa ici Solomon andũ marauga gũtirĩ na mbeca mũhuko andũ wathiĩ handũ mũndũ roiga nĩma kwĩna maendeleo no gũtirĩ mbeca mũhuko na kwĩna project ĩrahũthĩrĩte ciringi birioni 5 haha mwena wa Ruiru na mũtongoria wa bũrũri munini wa mũtongoria wa bũrũri araugire project ta ĩyo korwo ĩratwarĩirwo mũingĩ kũrĩa macinani mbeca icio nĩ ingĩrateithĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kuma 5,000 na kũrĩa ituĩke ĩyo ya Ruiru no yandĩkire andũ kuma ti andũ aingĩ na matigĩkinya 500 matigĩkinya 500 no naigua arakwĩra tũtikambia kĩganda Ruiru acoka akambia kĩganda Uganda. You must listen to this person. Mundu gwitwo Kehumo muthikiriria mundu uyu igura akwira ndagakuhingice arauga atiriri Uhuru wa Kenyatta ndagirwo kwambia kiganda Ruiru no we no atware mundu Uganda akambia kiganda what a joke ni itherũ rihana ati ari kiario ni mundu ta deputy president. Number 2 kiganda kiu kia Ruiru ri ni gĩa gũtura mĩcinga niguo kana kiandĩkĩte andũ 200 ni sawa na nĩ kĩa bilioni cigana inya ũrĩa deputy president agirwo kũmenya nĩ atiriri bũrũri wa Kenya after thutha wa ministry ya gĩthomo ministry ĩrĩa ĩngĩhũthagĩra mbeca nyingĩ biũ ĩtagwo ya defense na ministry ya ũgitĩri wa bũrũri ĩhũthagĩra mbeca icio nyingĩ ũguo nĩ ũndũ wa kũgũra matharaita ma kũrũa na thũ rĩu nĩ twagĩa opportunity no tũtire matharaita mamwe gũkũ Kenya mundu we thirikari-inĩ gĩkĩro kĩa deputy president akagwa tũtiagĩrĩirwo gwaka kĩganda ta njĩra atiriri kĩganda kĩu gĩgĩtura mĩcinga ĩrĩa yothe yendekanaga Kenya rĩ no tũgũre mũcinga no ũmwe kuma na nja tũhonokia mbia cigana tũngĩhonokia bilioni 100 rĩmwe rĩ cikũrĩo nĩ andũ acio mandĩkĩtwo kũigana rĩmwe tũngĩhonokia bilioni 100 rĩmwe cikũrĩo nĩ a Kenya nwanyita no tũthiĩ na mbere kĩganda kĩu gĩkũre tũthiĩ to an extent nĩ tũra export mĩcinga to export mĩcinga kũrĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie wa mbere tũcoke tũtware na nja tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ foreign currency na maana maũndũ mamwe ũrĩa njugaga niĩ harĩ niĩ rĩ nĩ nyonaga marĩa maritũ mũno kũrĩ deputy president angĩkorwo no reason no ecirie na mwĩcirĩrie ta ũcio atĩ tũtiagĩrĩirwo kwambia kĩganda Kenya atĩ tondũ kĩandĩkĩte andũ 100 atĩ nĩ kĩa mĩcinga tũtiagĩrĩirwo kwambĩrĩria na ndarona the bigger picture atĩ no twendie nginya mĩcinga ĩno na nja tũrehe ndora kuma na nja through export. Aya. Mundu rairwo kũra gĩcirie gu level ĩrĩa no rĩu aracoka na haha thĩ. Nĩ kĩrĩro kĩa Wanjikũ. Nĩ gũkua meciria mahuru baro harĩa thĩ akamambati haha harĩ presidency. Wanyita? Akamaruta harĩa thĩ agoka president mundu ũreciria na mwĩcirĩrie wa president rĩ. Ndahirwo kũra gĩciria tũmaũndũ tũnini. Mundu ũreciria na gĩkĩro kĩa president airwo kũra gĩciria kĩũndũ kĩnene gĩgũteithia andũ aingĩ. Wanyita? No ti andũ 10 ũkĩo mahe 5,000 andũ 100 ũkĩo mahe wheelbarrow andũ 200 mahe mĩkogoteni aya angĩ othe milioni 49 rĩ wa matigako mundu ũreciria gĩkĩro gĩa president airwo kũra gĩciria maũndũ macio Uhuru wa Kenyatta areka na nĩ kĩaugire the big four manufacturing nĩ imwe yacio njoke ngũria thĩrĩ Kĩhumo mundu ũyũ nĩgetha wĩtĩkie ũhinga wĩ igũrũ rĩ o interview nĩ yo yo ndakwĩra ya radio ya Kenya rĩ augire atĩrĩrĩ atĩ niĩ tamu ya mbere rĩ rĩrĩa ndarĩ substantial nĩ kuga atĩa rĩrĩa ndarĩ substantial deputy president rĩrĩa ndarĩ na uge thirikari-inĩ rĩ twafokasaga na maũndũ mana ũgima wa mwĩrĩ iganda waki wa manyũmba na kũhũnia bũrũri nĩyo food security maũndũ maigana ndagweta gĩa kerĩ kĩgiĩ iganda atĩ na maũndũ macio nĩmo twaroraga no rĩu thaa ici ningĩ akauga atĩ iganda citigakwo rĩu karigwo atĩ mũndũ kemũtukanĩre we wauga nĩ iganda mwakaga rĩu ningĩ kĩganda nĩ gĩakwo Ruiru wauga gĩtigekete nĩkĩo no bara no kũgeria kũhũra president na thirikari yake. Aya thegio nĩ tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano rĩu tondũ nĩ twaria maũndũ maingĩ rĩu macio moteti ũcio thaa ici rĩu nĩ less than 1 year muthenya wira nĩ ũtũroga nĩ mwaka ũmwe no rĩu ndukũ ĩmwe nĩ yagĩturũka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2022 na ciringi bilioni 40 itikũnyiha icio IBC roiga ndingĩnyihĩria mbeca icio na kũngĩthia atĩa no magire gũkorwo magĩtwarithia na mbere rĩngĩ maũndũ megiĩ nginya wandĩkithia wa andũ gũkorwo magĩikia kura angĩkorwo matikũnengererio mbeca icio ũkũrĩtĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ta bũrũri tũhũthĩre mbeca nyingĩ ũguo gũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa thutha wa thikũ ithano kĩrĩa mĩaka 5 rĩ no tũgacoka ireba-inĩ rĩngĩ. Mũndũ gwĩtwo Barack Obama hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ Kenya augire democracy can be messy
Yaugire democracy no rimwe ne thia igathuka ikaga gukorwo i njega na riu ithuka ari gwakinya maundu ta macio ati tukahuthira bilioni 40 bilioni 40 tutikagura nginya ona gakuota kana kaithi tuongerere he bururi uyu kana gutiro na mwana no mwe tukatwara thukuru gutiro na kitukagura ciringi bilioni 40 igakorwo ikihuthika gutwithania andu aria makorwo makienda ite na igatuteithia gwetha andu kindu I think 1,800 to gitara MCAs 1450 na abunge 400 ma 16 kuringana na turi kugu ni andu 1,800 wikirite nginya president hau nio magatuma tuhuthire bilioni 40 na ni democracy tondu thiini wa gatiba gaitu kaugite Article 1 yugite power and sovereignty belongs to the people of Kenya. Mahinya mothe manegeretwo mu Kenya. Na mahinya macio no marutithio wira directly kana indirectly. Njira imwe ya kurutithia hinya ucio wira directly ni guthii haria ireba-ini guikia ki kura uthure mundu. Nacio bilioni 40 igekate igathira ikahuthika. No ndreciria atiri nikio ona mundu cia kiuga democracy ni messy. Ongirora wega ri tari 2017 kihitahitano kiari gatagati ka deputy kari gatagati ka Uhuru wa Kenyatta na Raila Amolo Odinga no maundu mothe ni monanagia mundu roriria na gitino no Uhuru wa Kenyatta koro tu tuhota kugia na undu ati wa kuhota kuruga kaundu kau na tukamenya ni uyu ti uyu iti uredo ne andu tutiakiagarara democracy riu nona democracy riu ndigikate koguo ni democracy ratuma tuhuthire bilioni 40 na tutiri undu tungieherera tondu nona nao majaji maikarete uguo muhitie haiga no uguo hani muruge tu kaundu kamwe tu tugikanje nige tucoke ku tuhuthire bilioni ngetatwendi nona it is messy ndasuthirie gatheti ngona maundu maria mothe nginya tukiuma githini riu wa kamite ithura mihaka ni huthire bilioni 40 tucoke tukeru kuri andu aria maramereria mata itura cio tongoria ukaigua ko ni MCA na gikiro kiria igeirwo oko ni mubunge oko ni governor mutongoria wa bururi akigirwo 4.4 billion mbeca iria igirwo korwo agikihuthira ati iria atangikiria noguo ni gukuoni uria ringi githurano gikoretwo kina goro nginya gukorwo gitabanio guku bururi-ini taru igwitio korwo ni horo wigie andu ta bunge ukaigua mubunge ne ukorwo akihuthira makiri ma milioni 10 oko ni governor kuria Kirinyaga no nginya huthire kuma milioni 26 guthie na iguru Nyeri milioni 32 wathie kuria mwena wa Murang'a milioni 39 budget iri ari mundu araigirwo ndugakirie haha koguo ni kurania ni makiragia nginya mbeca icio tuthie horo wigie gite kia obunge ugakora maraigirwo kuma ciringi taru kuria Kagima ni milioni 11 gaturumo igire ukona riu githurano ni gikoretwo kina goro muno makiria gwika mate ABC ona kuri ithui kana andu aria maramereria mata iturwa cio tongoria ngwicio ndu cio ni gukoretwo nginya ukirehe ohoro wigie guthuka kwa maybe ohoro wigie ungumani okorwo ongererekire bururi na njira nene ona ungumani wambagia hau ungumani uria ugakorwo bururi uyu between 2022 na 2027 ungumani ucio ukambiriria mweri wa 8 ukambiriria mweri wa 4 sorry mweri wa 4 mwaka wa 2022 tondu wera mundu ahuthire governor wa Nairobi wa mwera ahuthire milioni 100 ya 18 wetha giti 118 kia miaka 5 tu githe kia miaka 5 mundu ucio ri ararihwo mushara tuge nginya allowances milioni 1 mweri koguo mwaka ni milioni 10 na ici na igire miaka 5 ri ni milioni kuma 60 tumuhete nyingi muno 70 na ahuthira milioni 100 ya 20 ici milioni 50 ri cikauma ku aya igacoka ciumeha aya abonyitirire hanini nyambe mahe turia tunini ndi natu ona ciringi 60 na twina muhotani reke nyambe ndengererie muhotani witu wa mbere na ngukuritwe thie haria ha Jaza thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 5704007 wikire ritwa Jaza 100 muhotani witu hihi no aletwo Ann Waboi namba yake karigie na 378 Waboi kwa atia utinauru we mwana uriko de mwana wa Murang'a Murang'a ni gwito mucie mwana uriko riu haria de handu kigumo de kigumo ni atwireka kigumo
nĩ mami mũrwaru wĩra na nĩwe ndĩrahe ndawa thaa ici. Pole, ũthiĩte kuona mamu wanyu? Hello? Alo. Ũthiĩte kuona mamu wanyu kana nĩkuo wikaraga kana nĩ atĩa? Alo. Wambũi nĩ ũranjigua? Hello? Ndĩ kwa mami witũ. Okay, wĩkĩguma kwa mamu wanyu. Alo. Nĩ ũkũgeretie njaza? Hello? Alo. Nĩ ũkũgeretie njaza? Nĩ ũkũgeretie njaza? Aya, tũgũkorwo akĩhũrĩrwo thimũ rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnengereria mbeca nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Tũgĩthiĩ na mbere Solomon, tũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irahũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano. Tũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ mirioni 100 toguo akorwo gĩtarĩria. Bũrũri ũyũ wahĩtanĩire. Ndĩreciria ũrĩa gwathire rĩ, o rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Wanjikũ akũragia woka naki. Reke rĩu tũcire tũraria na Wanjikũ rĩu nĩwe ũratwĩrorera thaa ici, gaka nĩ gacira gaitũ rĩu nake, tondũ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩrĩra no mũhengerekano ũgũtũheaga Nairobi. Twathurana gavana wa Nairobi rĩ, ũrĩa ũrenda athurwo Nairobi rĩ, arenda ahũthĩre mirioni 120. We mũthenya ũrĩa akaingĩra wabici rĩa mbere nginya rĩrĩa akauma, mũcara wake wakorwo we mirioni 70. Mũcara na allowances 70. Mĩaka 5. No mũndũ ũcio ahũthĩra mirioni 120. Mirioni ici 50 rĩ, ici igũrũ rĩ, cikauma kũ? Cikauma kĩondo-inĩ gĩaku we Wanjikũ kĩrĩa gĩairwo gũkinya. Nĩho akaruta. Na o rĩrĩa tuonirie andũ aya atĩ moka matwarĩria marĩkia kwaria tũmoragia, hey, wagethia atĩa? Watũtiga atĩa? Cina jeshi kĩni. Magaicoka mũhuko. Makaruta. Magakũnengera. Marĩkia gũkũnengera, mbia icio nĩ gathirĩ mandĩkaga. Makwandĩkaga gathirĩ o ta ũrĩa ũthiaga nduka-inĩ ĩyo hau hanyu. Ũgetia iria ũkauga nĩ ngarĩha rũciũ. Wathiĩ rũciũ wakora mwendia wa nduka ukamwĩra ndenda mũgate na woka na 50. Akwĩra ĩhĩ ira rĩ, nĩ ũrakuĩte iria ya 50. Koguo ũrandĩha kĩ? 100. Nao andũ aya wa mathura mahũthĩrĩte mbeca icio. Makinya bunge kana makinya thirikari-inĩ ya county, kĩndũ kĩa mbere mageka nĩ gwĩka mathabu. Gwetha change, kwambia gwetha change. Ndĩrahũthĩrire mirioni 100 rĩa 20. Na ndĩ gũkũ mĩaka 5. Na by the way, no njĩkwo impeachment. Nĩkĩo ona magavana maingĩ makĩia tamu ya mbere, mwaka wa mbere. Mwaka wa mbere nĩguo ũiguaga, ona ũngĩrora macira maingĩ, ũiguaga mũndũ nĩ aire 2013, okorwo nĩ gĩthurano mũreka 2017, ũkaigua nĩ aire 2013, nĩ aire 2014, mĩaka ya mbere. Nĩgetha akorwo ebanga gĩtanathũkana. So angĩkorwo tuonirie andũ aya atĩ no nginya mahũthĩre mbia nĩgetha tũmathure rĩ, nĩho thĩna waingĩrĩire. Tondũ ndĩra imagine ndĩreciria ciringi icio mirioni 120 makwaria ma he bũrũri thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, bũrũri cingĩhũthĩrwo nĩ mũndũ gwetha gĩtĩ gĩa president. Tondũ bũrũri ta Germany wonaga magĩũka ta gũkũ gwa Kameme. Agoka gũkũ gwa Kameme akagũra airtime. Agũra airtime rĩ, airtime nĩ ta kuga rĩu oke mũmũhe ithaa rĩmwe rũcinĩ. Auga niĩ njĩtagwo Solomon Kuria na niĩ ndĩrenda gũtuĩka senator wa Nyandarua na niĩ ndĩrenda gwĩka ABCD na ngũmwĩkĩra na andũ akũna. Ithaa rĩmwe rĩ, ona angĩmũrĩha mirioni 1 rĩ, 1 million. Mũndũ ũcio nĩ ehera. Mũgetha ũngĩ. Koguo mũndũ ũcio tondũ ndarĩcoka haha rĩngĩ nĩ aingĩ kana mageka indo ciĩtagwo debates. Mũgeta andũ haha arĩa marenda gĩtĩ Mũrang'a. Tondũ no county 11. By the way, no mũhote ũguo. Mũgeta arĩa othe marenda gĩtĩ gĩa senator magoka magaikara thĩ haha. Makarĩria andũ. Andũ mekũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ, ona matirabatara kũheo kĩndũ nĩ andũ aya, makamathura. Magatua. Yes. Aya, thank you. Ndĩrenda tũgĩthiĩ na mbere na mĩario tũkorwo tũkĩrehe mũndũ ũngĩ haha nake akoretwo agĩkĩendekithia gĩthurano gĩtĩrio. Na kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ ĩrakorirwo kĩagira kĩene itua rĩu. Nĩ ĩrakorwo ĩkiuga ĩiguaga ndeto ici gũkũ kwa media, ndimenyaga kĩrĩa gĩthiaga na mbere, no magakiuga gũtirĩ mũthĩ wa gĩthurano wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcenjia mũthenya oro no ũmwe tu. Nake ũrĩa wakĩrĩ senator wa Kwamũrwo Paul Njoroge
nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makiuga nĩ athiĩ ndigwĩciria nĩ agũtwĩra kana nĩ athiĩte igoti-inĩ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia harĩa maũndũ maya makinyĩte. Mheshimiwa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na njĩra ya thimũ na kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Mheshimiwa Nyambengũ nyĩtie ũgeni mũno makĩria gũkũ gwa Kameme TV, na Nyambengũ nengere kanya nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri. Thank you bwana Kirumo. Mbere ndageithia eroreri a Kameme TV. Na ndakĩmendithĩria mũthenya mwega ona gũkĩrĩ ona heho tondũ bũrũri ũkĩrĩ na heho. Yeni Thengio mũno makĩria. Nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩendekithia gĩthurano gĩtĩrio, na we ũrakiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri ndarĩkĩtie itĩna rĩake kuma hĩndĩ ĩrĩa akĩhĩtithirio, na nĩ ũrakĩiguire rĩrĩa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka ya IBC ĩrakorirwo ĩgĩkiuga. Mbere tareke njuge mũndũ gwĩtwo Chebukati ngwĩciria nĩ arakũra na thĩna wa kũriganĩrwo. Nĩ ndĩraiguire ũrĩa araririe. Na njuge Chebukati personally nĩ ndĩmwandĩkĩire marũa na ngacoka ngandĩkĩra Attorney General marũa marĩa ndaheire mũtongoria wa bũrũri kana president copy mena deputy president. Tondũ gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano twekire mweri wa 10 na magĩcoka makĩhĩtithio mweri wa 11 2017 mweri 28 article 142 ya katiba ĩrĩa twĩ nayo ĩkĩaria ũhoro wa term of office of president. Ĩrauga ũguo bwana Kirumo, the president shall hold office for a term. Iyo term ni ya miaka 5. Igacoka ĩkauga beginning on the date on which the president was sworn in. Na president ahĩtithirio mweri 28 November 2017. Ũguo nĩ kuga term yake ĩgathira 27th November 2022. Na agacoka kuma obici niguo bad 142 ĩrauga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ agathurwo na ehĩtithio. Nĩ twanyitana hau. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ ũgathurwo term yake yathira agacoka kwehera obici hĩndĩ ĩrĩa ũcio ũngĩ agathurwo na ehĩtithio. Na 136 bwana Kihumo 136 ĩrauga ũũ atĩ mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩagĩrĩirwo gwĩkwo kĩa president no Tuesday ya kerĩ ya August. Ũguo president yarĩkia kũrĩkia term yake mweri wa 11 2022. Tondũ nĩ tũgakorwo tũhetũkĩte August ya 2022. No tũcokire tũhũthĩre August Tuesday ya kerĩ ya August ya 2023. Na nĩ nyandĩkĩire mũndũ gwĩtwo Chebukati marũa make amahũrire mũhũri kũma-receive mweri 2 mweri ũyũ twĩnaguo wenana. Na ũguo ndamaheire thikũ 30 tondũ procedure ndũngĩthiĩ igoti-inĩ ũtambĩte gũcavu thirikari na notice. No mwaka ũmahe thikũ 30. Njoke njĩre mũthikĩrĩria mbere Kihumo andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo kũririkana twaugire kĩba kĩa thoma katiba nĩ twathoma. Andũ aitũ nĩ macoke gũthoma katiba. Na nĩgetha tondũ Kibaki nĩ akũrire ndangĩhota kũmathomera katiba ĩnĩ mo. Ũguo nĩ ngũmoria na ndĩmere article ĩrĩa Uhuru kana mũndũ gwĩtwo Chebukati tondũ aronania na bata mũno wa kũingata Uhuru term yake ĩtathirĩte. Aririkane article na nĩ gũtũma andũ aitũ mathome article ici ngũmera. Ho article 144 ĩrĩa ĩngĩeheria president office mbere ya term yake ĩtathirĩte. Title nĩ removal of president on grounds of incapacity. Article 144 gũcia nĩ marandĩka handũ. Article ĩrĩa ĩngĩ mangĩmweheria nayo mbere ni article 145. Headline yayo a removal of president by impeachment.
area ke mage mweheria nayo ni article 146 vacancy in the office of president na hiyo mwezi wa 8 2022 gitege gitirakorwo ke vacancy kuringana na watho tondu ndagakorwo arikitie term yake vacancy ino ya 146 nera tumangagia na ngaja ginya ni undu wa mundu toyo maronekanite na mundu gwitwo deputy president mundu uraigatirwo bururi-ini wa Kenya tondu irauga president vacancy in the office of president article 146 the office of president shall become vacant if the holder of the office dies kana ni magieteria gukimuraga nigetha giteki gwikorwo ki vacant hindi yo resign na ni njuru Uhuru ndakiri tayari ku resign in writing addressed to the speaker no nyita koguo ngauga atiriri bwana Kihumo mundu gwitwo Chebukati wa mbere hetu vesha hetwo arakoretwo aheo illegally twakuhariria githurano kia 2022 tufesha tu ndi twarenda gwikira magego-ini no ndirakiona muheshimiwa nginya David Maraga uria wakire mucirithania munene onake ni okite na koiga gutire hindi hinda riri gikorwo rikiongererwo ni tondu no tuthire thiini wa referendum ni tondu abunge na mutongoria wa bururi mohithanitio githurano-ini kimwe matiri gukorwo magithie tamu irakira miaka 5 abunge makorwo magikirie nginya hinda riri ya miaka 5 hau guguthia atia atiriri bwana Kihumo Maraga ni umwe warehire crisis ino tondu hindi iria tuaga cira wa gutwara githurano mweri wa 10 adikreire githurano kiria kiari ku mweri wa 8 null and void koguo gutire githurano giekikire tu gucenjia article ino ya 142 ino ya kuga president ajagiriria gutarirwo tamu haria etithiirio no tuthire referendum nigetha tuhutie article iyo na riri bwana Kihumo ungicoka record-ini yaku kana archives-ini yaku tondu ukirio mundu munini ndukiagite memory Uhuru nyorurikanaga ndehitithirio mweri wa 8 kira githurano gikorwo gitumite kiigagwo mweri wa 8 kwa mweri wa 8 ni tondu mundu ucio akoragwo expectitwo ni katiba gutikagie no horo wa cira na ahitithio mweri ucio wa 8 no in the case ya Uhuru particularly Uhuru mena Ruto matio mutithirio mweri wa 8 mehitithirio mweri wa 11 na gwiciria mundu gwitwo Maraga ne koretwo etu personal yake ne akoretwo etu bias ungimuthikiririo na hindi no cira watuo thiini wa kuria high court wa kindu gwitwo referendum ni uririkanaga ari tu personal nginya akiaria ndeto icio akiaria ndeto cia majaji maria mehitithirio na maria matangihitithirio nundu wa waganu wao na nuririkana agi support ati president Uhuru Muigai wa Kenyatta aradikireo ta Uhuru Muigai wa Kenyatta thiini wa high court aya ni matharau menamo ona mundu wetwo Chebukati ni matharau enamo no ni tugutungana igoti-ini aya nyitira hanini muheshimiwa nigetha tucokererie na ndagika ta igire tukorwo tukiinikiriria unyitire hau raini-ini na nigetha tukorwo tukiamba guikiria ucio ni muheshimiwa Paul Njoroge na turi na Solomon Kuria thiini wa studio na tugukorwo tugikiria hanini no mbere nene ngumenyithia ati ndina ciringi 60 na ciringi 100 tugicokereria ni tugukorwo tukimatha muhotani ucio witu wakorwo akiura koguo ni tugukorwo tugikunengereria mbeca icio ciringi 60 na kuri mundu kuinuka na 100 570 4007 account ni mjaza mbeca ni 100 ni tugukunengeria 60 andu eri na mundu umwe akorwo akinuka na 100 pay bill 570 40 07 account ni murege kiugo jaza tume ciringi 100 nego kunegereria ciringi 60 andu eri na mundu umwe ciringi 100 tugithie na mbere kumenyithia cigie Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a Edinburgh wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels cikuo ihinda riri Edinburgh ni mandireire intake ya September hari kothi itiganite cia certificate na diploma
kothi ta ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation, negatika kothi genyi, diploma in health science, uravatire ko wina C plane kothi shugi, uravatire ko wina C minus, na certificate wina D plane, ni gukorwo ukiambiriria certificate na kothi cia moko di gucoka nathi ni ugwitikirio no heo kanya kau. Afithi ni huthu na no ukorwo kiriha o kahora aya ndukimariria kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607. Aya ni Edinburgh College marakwira wira wao ni gukorwo magigitwara hari utangikira breaking barriers na no macere kule tauni ya Murang'a kung'ethanira na Murang'a University. Na basi thimo ringi 0711 607 607. Ananiria na umuthi na nigetha mwana waku akorwo agigethie thukuru. Tukirie turacokereria tuinikireria ndereti. Kameme TV. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mti